Nĩ ũthondeki wa barabara ya kuma Kagio gũthiĩ Kandongu ũrĩa ũnyitithĩtio thing'a, aikari a mwena ũyũ magĩtigwo na mweneni wa mwĩhoko wa atĩ ica ikuhĩ kĩgirĩko kĩao kĩa ihinda kĩgiĩ gũthũka gwa barabara ĩno kĩaya gũkinya mũthia. Barabara ĩno ĩke njuge kuma yambĩrĩirio gwakwo nĩ njikarangu o tũkĩragwo nĩ irakwo nĩ irakwo no rita rĩrĩ twĩ makenu tondũ nĩ nyambĩrĩrie na nĩ tũrona rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka. Aikari aya matũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo magĩcemania namo rĩrĩa maratwara magetha mao thoko, ũrĩmi wa mũcere ũrĩa wĩkũranĩire gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea ũkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna o ta maya, kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũgucĩrĩria matũ ma thirikari. Ta aba ũrona tũrũgamĩte ngari iremagĩra aba itithiaga rĩngĩ aba barabara ĩno wona yekĩrwo rĩu aba itikaremera rĩngĩ. Ũguo nĩ tũrakena tondũ indo citũ cia mĩgũnda-inĩ gũtirĩ hingo ikakũthiĩ thoko ya Kagio ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka gwĩkĩrithia barabara ĩno rami, onjoria na aigithia gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao. Mũgũnda wa barabara-inĩ ũna mbeca nyingĩ gũkĩra tene tondũ andũ nĩ merĩgĩrĩirie gwĩka atĩa? Nĩ merĩgĩrĩirie barabara nĩ ĩrekĩrwo rami na mwagũri nĩ bĩndĩ mokĩte nĩgetha magũre make matuka barabara-inĩ. Mũmbunge wa Mwea Kabinga Wachira nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kwambĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga itacũkia rĩrĩ nĩ rĩkũnyita itemi inene harĩ ũkũria wa Mwea o ũndũ ũmwe na kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga handũ ya rũma. Barabara icio wona ciarĩkia gũthira, wandi citũ cia Mwea wandi inyanya iria iterĩgĩrĩirwo nĩ ikagĩa rami, gũtirĩ ĩtegũkorwo na rami. Na tondũ Mwea nĩ kwa ũrĩmi, ũrĩmi witũ nĩ ũkuongerereka na njĩra nene. Mĩaka 30 mĩhĩtũku, mũmbunge wa mbere wa Mwea Stephen Kĩragũ aitire maithori mbunge-inĩ ya bũrũri agĩtetia gũtirikwo gwa barabara ĩno, maithori na wĩrutĩri ũrĩa rĩu ũronekana gũciara matunda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.